Icera rĩa President Uhuru Kenyatta kaunti-inĩ cia Meru na Tharaka Nithi rĩngĩrakinyanĩire ararĩa rugũrie barabara itiganĩte na wendi wa President nĩ barabara icio ciambĩrĩrie kũhũthĩrwo orĩo ti arugũrie nĩguo ciambĩrĩrie gwakwo. Ofici yake yarora maũndũ na kinyi gũtirĩ kĩama kĩngĩkĩka barabara icio ikorwo irĩkĩte gũkinyĩria mũthenya wa kerĩ. Mũthia-inĩ atĩria thabarĩ nginya barabara ciothe irĩke ũndũ ũrĩa ũtakenetie aikari a Meru. President akuji Meru this way anaenda Western. Hiyo anaenda Western. Maana Western ndio kuna kura zetu ni kawaida apate. Tumeona president akienda Mombasa ambako anapingwa na njoo sana. Na huko amefanya mirandi. Tumeona akienda Mbuzia amefanya mirandi huko anapingwa sana. Meru sisi tumekuwa tumkimsupport, lakini nakuambia uhakika hawa watu wote anajua hakuna mradi hata moja umekamilika. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna ya ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta, aikari icigo itiganĩte kaunti-inĩ ya Meru marauga atĩ no maũndũ manini tu mekĩirwo nĩ thirikari. No maroiga atĩ President nĩ kũhenio arahenio nĩ gĩkundi gĩa ateti kĩrĩa kĩrehĩta Kikali, kĩrĩa kĩrehete hamwe ateti arĩa maranyita mbaru Kiraitu Murungi mbĩtĩka-inĩ ya gwetha gavana wa kerĩ wa Meru, kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩkũya atĩ Meru nĩ Jubilee. Sisi wa Meru si watu wa kudanganywa kila mara tunadanganywa. Wakati watu wanakuja wanajiita ati ni Kikali, sisi tunawaambia leo haikaliki. Kikali haikaliki. Tulipewa 1 billion ya kusupport miraa ambaye tunalima Old Nyambene iko na constituency 4. Saa hii tunauliza hiyo 1 billion president alitupea ilienda wapi ama ilimea mguu? Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ acereire gĩcigo gĩkĩ maita merĩ kũria andũ meyandĩkithie ta aikia kura na gũcihoya. Aikia kura mwena ũyũ maronekana ta maraingĩrwo nĩ mbũthĩ cia Raila Odinga. Kaunti ya Meru nĩ imwe ya kaunti iria cibingĩte na ngoro ĩmwe kũingĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na o gwatuka he mũtongoria ũrorĩra kĩama kĩa rangi mũtune. Mĩeri mĩnini tu mbere ya gĩthurano maroiga atĩ Jubilee eka mathabu ma nduma, kura cia President cikaingĩra gĩkabu-inĩ gĩa President Uhuru Kenyatta, no iturwa-inĩ ici ingĩ mena ũrĩa matuĩte. Uhuru leo ndio tena anakuja kutuambia ati chukueni kura mnichagua tena. Tutamchagua tukiwa tumepata nini sasa kwake? Tangu tumchagua tunamuona Mombasa kila siku. Hapa kwetu hatumuoni. Ni leo tena anakuja ati chukueni kura. Laptop, iPhone. Alisema within 100 days Wakenya watoto wote watakuwa na laptops. Sasa wanazo. Sisi kama watu wa Meru, we are ready to support Peter Munya aendelee hadi 2022. Ngucanio ya munini wa President William Ruto na gavana wa Meru Peter Munya no ikoretwo ngoro-inĩ cia andũ a Meru. Marenda President Uhuru Kenyatta oke ahoe kura, no oke na andũ marahe gĩtĩo atongoria Meru angĩkorwo nĩ arenda kũiguo. Hatuna shida na president, bora wasiingie na deputy president. Na wasipige Munya wakiingia. Wakifika hapa wanaomba kura zao, wanarudi. Wanatuletea maendeleo kama area zingine. Hapa ni ngome ya Munya na hatutaki kuchanganya kura zetu hapa. We are going to vote block for Munya. Yes. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 kĩmanjĩka kĩnene gĩa kura cia Tharaka Nithi na Meru ciathire gĩkabu-inĩ gĩa President Uhuru Kenyatta. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 marera Uhuru wa Kenyatta atĩ twĩ hamwe, no ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.